Mũmbunge wa Kandara Alice Wahome augĩte Karothu wa Mbĩri no ndegũcũnga mũhera igũrũ rĩgiĩ mĩario yake ya kiumia kĩhĩtũku agĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Wahome augĩte arĩ na wĩyathi na kĩhoto gĩake gĩa gĩkatiba kũheana woni wake igũrũ rĩgiĩ bũrũri ta mũtongoria kana ta mũkenya ta ũrĩa ũngĩ. Nimetishiwa, naona watu wanalalamika kwa sababu tu ya kuguzia kakitu kidogo na kusema kwenda mbele, wacha tu wananchi wachague, na kwa kisiasa ni vizuri watu waachiliwe. Ama mnasema namna gani? Tena kwa hivyo sitakubali kutisiwa na siogopi, na ninajua Mungu pia na wananchi wako upande wa ukweli. Wako upande wa ukweli. Kwa hivyo nataka kuambia mandugu yangu huko sio hapa, wale wanaongea hao wajue hiyo haina maana. No wende kũguoyohio nĩ mũndũ oro wothe harĩ kwaria maũndũ marĩa arona ta metegũthiĩ wega, akiuga Kenya nĩo magacagũra mũtongoria ũrĩa makwenda mwaka-inĩ wa 2022. Nikiongea mambo ya kusema ya kwamba miaka ya Uhuru Kenyatta ambaye tunampenda ni 10 ya urais, na akimaliza hiyo mwingine ataingia, na sisi wa Kenya tuko na uhuru ya kusema ni nani, na ni sisi tutachagua ni nani mwingine atachukua nafasi hiyo nyuma ya Uhuru Kenyatta. Alice akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria matiganĩte makiuga mĩario ĩyo aririe ndĩrĩ na ũmoro wothe, we akiuga ndegũcenjia mũrũgamo wake. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.